Ene irabu aya aria merungurwa gikundi kia Nakuru Bar Owners Association ni mahinyĩrĩirie thirikari cia matũra ũndũ ũmwe na thirikari nene kugathĩka mawatho marumu maria makunina wendia wa njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ. Tuna support sana mambo ya pombe mbaya kutouzwa. We need control from both the businessmen and the society. Tutashikana tukumaliza hii pombe haramu, tutaimaliza. Tunataka watoto wetu waishi. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Ndagĩtarĩ Abdul Nur nĩ ũrĩtie honge cia ũgitĩri kugathĩka matha ma wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Na wale askari ambao wanachukua hongo kwa wale watu ambao wanauza hizo pombe mbaya, tunataka wachukuliwe hatua, kwa sababu wakati wanashika mtu na pombe mbaya tena wanapatiwa hongo, huyu mtu ataendelea kuuza hizo pombe mbaya. Nur araragia thutha wa gikundi gĩkĩ kũgĩa na gĩikaro na ministry ya ũtheru na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nakuru kũrĩa ũrĩtie magoti kũigĩrĩrĩkaga nĩguo kũhukia njohi ici. Polisi wasipochukua hongo, baa zitafuata masaa, wines and spirits zitafuata masaa. Kwa hivyo tunataka pia mahakama zetu zikuwe macho kabisa na zichukue hatua kali kwa watu ambao wanapatikana wanalete enza na huku waweze kushikwa. Maya mokete thikũ nini thutha wa andũ 20 gũkua na angĩ 20 kũra maitho thutha wao kũnyua njohi thumu kuma itũra rĩa Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.